Reke nguhe cia ituura ritari igeni nawe na guku mucii munene wa Nairobi. Aria magitaukwo wega ni aria manarikara kana mahuthagira barabara ya Thika Road niyo yuikaine ta super highway. Kuma Nairobi ni ndagika 15 ri hau mbere ya gathara-ini utakinyite thukuru wa Kenyatta University. Riria uhoro wa Githurai 45. Miaraho ya o muthenya Githurai 45 makiria stage-ini gukoragwo gwe kwaraganu na guthereruku. O mundu akihangio ni nda yake. Edia amiariro makarira. Akui a boda boda, a bathi na a tuk-tuk magakorwo megwateire gicigo kinene gia stage iyo. Roundabout ya Githurai iri migarurire maingi. Muthenya ni muhatikano wa andu na wa ngari, aini kana hujia magika uria moi. Hwaini o uria nduma iraingira noguo biacara ithiaga na mbere na gucenjia. Kuria kuma stage gugatuika thoko. Na ikomi kibao riri ni ciringi 40. Ha ni kibao hau ni ikomi hau ni king'ori. Nyendagia kuma rucini ngahuruka ngoka kwendia mathaa ma hwaini. Twendagiria andu aria maima Nairobi o muthenya to mageraga bara eno. Nie njitagwo Kamau na nduta wira wa kwendia nguo. Njaragira ha Githurai nyingagira ha githaa gia thaa 10 uguo. Na no njuge biacara guku Githurai ti biacara njuru ta mathaa ma ni kuhinga ndirahinga nie nyinuke no ni ngutiga nge makiruta wira guku tondu Githurai tuge ni thoko ithia 24. Na mathaa manini o barabara iria gukagia mikawa. Ya mukawa uyu kenda kuria ni ukiui urugari umanaga na nda na no nginya urie nigetha ndukahurwo ni heho. Riu nikio ndiramwira guku Githurai gukorwo gwe safe na nginya wenda gia kuria gia kunyua wenda kamukawa kega ge guku Githurai. Aikari a guku Githurai matikoragwo na haho ya kuria mekugura indo cia thoko ona kana irio heu. Taru nao a matuura maria mage maria thaa imwe cia hwaini nja ikoragwo itari andu. Githurai ni mathaa 24. Hoikaine ta Githurai kia 45 kana roundabout ya 45. Muthenya ino ikoragwo barabara no gwatuka igatuika thoko. Gaka ni gatonyo gathukumagwo ni andu aingi aria maikaraga guku Githurai gia 45. Ugibatara avocado, boga, nyanya ona kana cabaci ni ukuona barabara-ini ino. Thoko ino ya Githurai ni hete andu magana maingi mieke ya mawira. Micii ikerugamia, ciana igathoma, ona andu makeigira mithitho kuma kuri kiria andu aingi magita kabiacara kari mukira wa bara. Thoko ino ni nyona njega kuma hingura na mbiriirie to ni ninete almost kindu makiria ma miaka 20 na ndokire guku ndi mwana biacara na kuringana uria njikarite thoko ino ni hotete gukorwo ngirera ciana ciakwa ingi igathie thiini wa mathukuru ona university kuria mwana wakwa mothiete oro kuu uguo ni ngenagira. Thoko yambagia kindu thaa 11 cia rucini. Kuma hau ni tukiendagia muthenya mugima tugacoka utuku tugoka haha riu turi. Koguo andu acio thia thoko iyo ni mokaga haha na reke njuge ni gukoragwo kwi busy fiu. Withika wiruiru ona kana wi Juja ungiaga gia kuria ririkana Githurai 45. Ndukanagie rucio rungi haria ungiria tucabaci ni tondu wa mathaa gukorwo magutengeretie muno. Thoko ya Githurai 45 ndihingagwo irutaga wira mathaa 24 hari muthenya. Ngiribotera Inooro TV Gathoko-ini wakuraya. Yaba.